Thikũ imwe tu thutha wa itoi iria iratabanirie tharikira mukawa-ini wa Dusit D2 kũragwo nĩ borithi, uthuthuria nĩ ũthiĩte na mbere gũtabanio na Ekuirwo 13 gũkorwo maikĩtio ngono magikuruhanio na tharikira ĩyo. Andũ 21 nĩo marakuire tharikira-inĩ ĩyo, gũkũ angĩ aingĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro. Borithi makiuga nĩ mathiĩte na mbere na uthuthuria icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na kũhota gũikia ngono Ekuirwo arĩa kũrerĩkana nĩ amwe arĩa manyitire itemi tharikira-inĩ ĩyo. Rũhonge rwa uthuthuria rũkiuga nĩ rũhotete kũmenya kũrĩa itoi imwe irakoretwo igĩikara mbere ya gũtabania tharikira ĩyo. Fayaz Bakery ũrĩa nĩ ũmwe wa itoi ici gũgĩtuĩka araikaraga kaunti-ini ya Mombatha gĩcigo-inĩ kĩa Bodeni kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thutha wa kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Somalia. Na kuo mwena wa Mushatha kaunti-ini ya Kiambu, borithi no mathiĩte na mbere na kwamba hema mũciĩ-inĩ kwa Salim Ali Faruk ũrĩa kũratuĩka nĩwe watongoririe tharikira ĩyo. Gũgĩtuĩka rĩtwa Faruk oire thutha wa kũingĩra ndini-inĩ ya Gĩithĩramu, amuri yake rĩa gũciarwo nĩ Francis Mugai na waciarirwo kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũrĩa County Commissioner wa Nyeri Frederick Shishia augĩte nĩ mambĩkĩte uthuthuria. Jukumu letu sote kama Wakenya tuweze kuchukua tahadhari ya tukiona kitendo ambacho sio kawaida, ni muhimu tuweze kuwasiliana na maafisa wa usalama kwa haraka. Aikari a Mushatha magĩtigwo na kĩgagayo kuona mũndũ ũrĩa maraikaranagia nake angĩkorwo arĩ ũmwe wa itoi iria iratabanĩtie tharikira mwena wa Riverside. Rĩu haha nĩ tũnderibagĩra andũ nyama twahũrĩrwo thimũ, no rĩu gwake niĩ ndiĩ ndatwara, no rĩu sasa estate hizo zingine, nyumba hizo zingine kuna customer tugata, hena customer matwĩtagia na tũgatwara, no rĩu gwake tũtirĩ twara. Kahinda-inĩ o kau ene mukawa wa Dusit D2 nĩ meyumĩrĩtie na gũtarĩria atĩ na harĩ arĩa maroragirwo marĩ aruti a wĩra mukawa-inĩ ũcio na makauga matiamũkĩrire ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ tharikira ĩyo. Oriri uthuthuria wa tharikira ya mukawa wa Dusit ĩrathiĩ na mbere, rĩu ciũria nĩ kũrĩ a Kenya ũrĩa mangĩkorwo magĩkũrana kana arĩa marigainie no makorwo magĩtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, ndĩ itũũra rĩa Mushatha kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Keri.